Kuringana na aria meyoneire ngero eno, mwaki wafanirie muciĩ ũyũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na gũcina nyũmba yothe. Nyina na ciana cierĩ gũkũithia kĩhonoka na nguraro njũru cia mahĩa, no kwa mutino nĩ aracokire gũkuĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta akĩamũkĩra ũrigitani. Aikari a gũkũ nĩ matarĩirie kĩeha kĩrĩa kĩmagũmĩire kuona igũtha rĩrĩ nĩ inene, makiuga rĩu marũgamĩtie mĩhang'o yao yothe nĩguo gũthaitĩra mũciĩ ũyũ. Ithuĩ ta ituura nĩ tũkwenda kuga nĩ tũrĩirwo nĩ tondũ nĩ twaruci rĩu muthuri, nĩ twaruci mutumia na ciana, na rĩu nĩ tũngĩhoya andũ a wendi mwega nĩ tondũ twĩna nditi, nĩ tondũ wa kũharĩrĩria mathiko ma andũ a ciana, no tũhoe andũ a wendi mwega mangĩhota gũtũteithĩrĩria na nĩgetha tũhote gũcokia mĩĩrĩ ĩyo tĩri-inĩ ihinda rĩrĩa rĩkĩagĩrĩire. Cibũ wa itũra rĩrĩ rĩa Njeri atarĩirie atĩ igeria rĩa aikari a gũkũhonokia mĩoyo ya andũ a nyũmba ĩno kĩmbeca ndĩnaciara matunda, na rĩu mang'ethanĩire na ngarama nene ya thibitarĩ na mathiko. Ona tutirahota nginya kwaria ona nginya gũtarĩria nĩ tondũ bamĩrĩ ĩno ĩthirĩte ĩ yothe, andũ aya twathomaga nao kanitha wa IPCA ona ĩrĩ o haha handũ hakuhĩ na nĩ acirika itũ. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari itũ ona korwo no mahote gũtũteithĩrĩria, ona rĩu no tũrenda ũteithio nĩ tondũ tũrathika andũ ana. Nĩ tũrabatara ũteithio mũnene nĩgetha andũ acio othe kũgĩe na ũndũ mwega, tũtakũnoga, tũtakũhũmania na tũtakũnogania. Koguo mangĩtũteithĩrĩria no tũige tũkenete nĩ tondũ nĩ wĩra mũritũ. Seneta wa kaunti ĩno John Kĩnyua nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Laikipia gwĩkĩra kĩgĩna makĩria harĩ njĩra cia kũrũa na mĩtino ya mĩaki, akiuga ngari cia kũhoria mĩaki nĩ ibatiĩ kuongererwo kuona ihinda-inĩ rĩrĩ kaunti ĩno ĩrĩ na ngari igĩrĩ tu cia kũhoria mwaki na iria ikoragwo taũni-inĩ cia Nanyuki na Nyahururu. Gũtirĩ kĩndũ kĩratharirwo, wona nginya ciana nĩ irahĩrĩire nyũmba, muthuri, mutumia, hangĩrarĩ hihi na ngari hakuhĩ nĩ hangĩrarĩ ũndũ mwegega hanini. Koguo ti atĩ ngari nĩ solution, no Gĩkũyũ kiuga kwĩgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia, tondũ hangĩkorwo na ngari ta ĩyo no tũhote nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria na maũndũ maya tũkorwo tũgĩka. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.